agecenjia raini akiuma kwao na agĩthiĩ Rũndua. Ndiakania tuonaga twĩ nawe atũire njũragia twĩtainwo atĩa ndamwĩraga nĩwe baby yakwa tũtagĩrĩrwo rĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũĩnju mamenye nĩwe ndaratinĩirwo 1GB. Athuri merirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩangungĩirie wara rĩrĩa ndamwĩrire rĩtwa rĩaku kenire nakĩona ti kawaida. Famiri yakwa nĩ anyonirie ndabiakania rĩ na njetengĩ ahoya namba yaku ngĩtuĩka ada ndamũheire ndĩcingo upande nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Nĩndainũkire gwitũ Njororoko wikendi ĩmwe na ngĩcoka Monday ngacoka ndoririe magua witũ kana nĩekuonete mũthenya ũcio ona ndĩ hinya kuona atĩ ndiagũire ndero mwatindĩte na gathiaka nĩ tondũ waikaraga Umoja mũthenya ũcio mwathire rĩmwe